Icigo cia Karwĩno, Kahuti, Gatuya, Karega, Gacoco na Marumi iria irĩ barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ itangathĩtwo ta icigo cia ũgwati. Ministry ya ũkui ĩrauga mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura yahota gũcũngĩrĩria imwe cia icigo cia barabara ĩno gũtuĩka. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa marahũthĩra barabara ĩno makĩgerera mwena wa Kangema nĩ morĩtio makorwo na ũmenyereri makĩria rĩrĩa maragerera icigo iria itangathĩtwo gũkorwo na ũhotekeku wa matuĩka. Gĩcigo gĩa Kĩanjama kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Othaya gũthiĩ Kangema onakĩo nĩ kĩanĩrĩirwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene thutha wa tĩri kũhũtha kumana na mbura nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwena ũmwe wa barabara ĩyo ũreme kũgereka. Kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo gũkĩgĩa na matuĩka marĩa macũngĩrĩirie nginyagia hathara ya ikuũ. Rũhonge rwa barabara rwa KENHA rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na kũhũra birigiceni barabara-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui ndĩnatharara icigo-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.